Icera-inĩ rĩake kũrĩ ikundi itiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno Njeri Maina orĩtie andũ gwĩtĩkagĩra kwĩyũmba na ikundi na nĩguo magunĩke na kĩgĩna gĩa thirikari. Na arĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ nĩ magunĩka na kĩgĩna gĩa thirikari, Njeri augĩte atĩ namba nene ndĩkoretwo ĩkĩyandĩkithia na koguo makaga kwamũkĩra mbeca ici. Twĩ gũkũ Ngariama mwena wa Gĩcũgũ kũheana ceki cia ngaf na no nyende njũrie ngurubu iria ingĩ Kirinyaga County handũ ya Rũma, Mwea, Kirinyaga Central, Ndia na Gĩcũgũ moke wabici ya ngaf kũrĩa Kĩrũgũya moe fomu meyandĩkithie nĩ ũndũ mbeca icio nĩ cia Wanjikũ wa Kirinyaga na nĩ wega ikĩmũkinyĩra. Augĩte atĩ kwa mũhiano kĩgĩna kĩa ngaf kĩrĩa akoretwo akĩhe mũingĩ nĩ kĩa ũguni mũnene na he bata kĩhũthĩke ta ũrĩa gĩbangĩirwo nĩ thirikari. Na mangĩaga kwandĩkithia mbeca itingĩreho nĩ ũndũ nĩ cia thirikari citandĩkithĩtio. Ngurubu icio ningĩ no nginya cikorwo registered nĩ ũndũ no nginya ona ithuĩ twĩke accountability. Na niĩ ta Gaceri nĩ wega na nĩ nyendete mũno gũtarĩria na kuonania atĩ ndĩngĩũrio mirioni icio kenda heagwo o mwaka ithiaga kũ. Njuge kwĩna ngurubu ĩtagwo Ng'ania ndamatwarĩire ceki. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango akiuga atĩ he bata andũ gũkorwo makĩyandĩkithia na ikundi na nĩguo mathiĩ na mbere na kũgunĩka marĩ hamwe. Mũrango augĩte atĩ he bata thirikari ĩtĩkĩre kũrũmbũiya arĩmi na njĩra ya gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao na mũno makĩria gwakinya wendi-inĩ wa magetha, kuona atĩ nĩ mekagĩra kĩo kĩnene mĩgũnda-inĩ no gwakinya magetha makaunwo moko. Rĩu kona kabua kagũragwo Rwanda na Kenya gatukanio ũgakora kabua ka Ngariama na nĩko kega gũtĩ kũndũ kandĩka kabua gakumĩte Ngariama, koguo mũgũri akaga gũtuĩra kũrĩa angĩgũra kabo na nĩkĩo ndĩrauga nĩ tũrĩtigĩrĩra tondũ Ngai ya igũrũ atĩ kabua ka Ngariama, kabua ka Njũkĩnĩ, kabua ga Kirinyaga karĩ cama gũkũringana kũrĩa kumĩte nĩgetha mũrĩmi abote kũgĩa mbeca njega. Nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kaunti gũkorwo kuna laboratory ya kũthimĩra arĩmi tĩri na kĩndũ gĩtagwo extension officers. Nĩ ndeto ĩrĩa MC wa Baragwe David Mathenge akirĩrĩte akiuga atĩ thirikari cia matũũra nĩ ciagĩrĩire kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki harĩ gũteithia arĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamũgumo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.